Mucemanio uyu wa kuiguithania onjoria ruhonge-ini rwa ukui wa matatu a Meru na Laikipia utafanĩirio kwa gavana wa Laikipia muciĩ-inĩ wa Nanyuki. Thutha wa gĩikaro gĩkĩ, onjoria aya nĩ maiguithanĩirie gũthengathenganĩra na kũheana mweke thitĩnji-inĩ cia matatũ muciĩ-inĩ wa Nanyuki na Meru hatarĩ gũkanĩrĩra kana gũtumũra thogothogo. Kũndũ gũgwĩtwo Meru nĩ twamahe sako ithatũ iria igũkorwo igĩkuĩra gũkũ, na ithuĩ twaheo sako ithatũ iria igũkorwo igĩkuĩra mwena wa Meru, na twarĩkanĩra o mweri sako ciothe nĩ irĩceranagĩra. Tukae tukiwa kitu kimoja na tufanye kazi kwa upendo na kwa undugu. Koguo kaunti ya Laikipia na ya Meru manjitana me kĩndũ kĩmwe na mahingũranĩre maruti na matikanarũe rĩngĩ. Atongoria a sako ici muciĩ-inĩ wa Nanyuki na mũrunawe wa Meru Festus Mwĩti matarĩirie ũrĩa njũkanĩrĩro ici imahakĩte ndoro na ikamaritũhĩria wĩra. Ara ici nĩ tũgucanĩtie ihinda inene na andũ aya a Meru, tondũ nakuo Meru matiendaga sako ĩngĩ ingĩre kũu. Koguo Meru nĩ makuagĩra Laikipia, no ithuĩ tũtirĩ twakorwo tũgĩkuĩra kwao. Meru nĩ mahĩtũkagĩra Laikipia, no ithuĩ matirĩ metĩkĩra tũkorwo tũkĩhĩtũkĩra kwao, na koguo ĩyo nĩyo ngucanio. Gavana wa Meru Kawĩra Mwangaza augĩte arĩ na mwĩhoko onjoria aya nĩ mekũrutithania wĩra na itĩo, gũkũ nake mũrunawe gavana wa Laikipia Joshua Irungu akimaririkania uge wa Mũgĩkũyũ wa atĩ itininanagĩra nyeki. Hata wakati mwingi watu wa matatu wakikutana pande hii na pande hii ingine, huwa hata wamebeba mapanga, wamebeba sijui nini, wamebeba silaha za vita, lakini for the first time in history huu mkutano umekuwa mkutano wa maombi, na watu wamekuwa na amani ya kutosha ya kwamba tumekubaliana sisi watu wa County Government of Meru na Laikipia County we are one family. Na tena tukakubaliana kwa sababu sisi ni watu wanafanya biashara, na tumekubaliana wale hawajapata permit au license ya kubebea kule kwa Meru kutoka hapa Laikipia wataongezewa, watapewa, na wale nao walikuwa wameapply hapa katika Laikipia County na hawajaikupatiwa kwa sababu ya hii msoso kati yao, na sasa tumesema kuanzia Monday watapewa, na sasa kutoka hapo wapewe sehemu ile mzuri ya kubebea wa abiria. Ngucanio cia sako ici cia matatũ ikoretwo kuo kwa makĩria ma mĩaka 10 na cianacũngĩrĩria hathara nene. Ngĩribotera Inooro TV, Ngeto Wangari Maria wa Mũigana.